Etagwo Ancocon. Ndiũĩ kana nĩ con ĩno ya Koni ya mbembe. Ĩĩ. Oh. Ngura wa Thika onake mĩtambo-inĩ na Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Kariũki wa Lawrence Agwa ngũgeithie na twĩna kamĩtĩ ĩrĩa ya harambee ya kĩmũthenya wa Sunday. Nĩ njũĩ kana gaka nĩ gakoretwo na thĩna wa higo. Ĩĩ na Ngai nĩ wa gũgĩteithia mbeca icio nĩ ikuoneka. Mũnyĩrĩ wa waya na Kamano wa Wanuthiri arauga tũgeithie matereba mothe na makacia ma arutwo a Nuthiri. Makacia rĩu ti makondakta. Ĩĩ nĩ nĩ. Na wa matha e kũrĩa Kanduma nake ageithĩke mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwenja Maĩ ndakũria athondekaga gacohi ka gĩgĩkũyũ akoragwo kũrĩa Gĩkũni. Na tũgeithie mũtumia wake etagwo Mama Dama. Athondekaga kamũratina. Athondekaga kamũratina. Yes, niko wa ngacia harĩa Kanduma nake arauga mĩtambo-inĩ mũno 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 na tũgeithie baba wao etagwo Mwangi wa Gaitho na mũtumia wake etagwo wa Michael me kũrĩa Karatina kĩa Mabara Mũng'etho. Ĩ atĩ nĩ customer aitũ matũthikagĩrĩria mũno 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 kũu. Okay. Na nyina wa Niko arauga atĩ tũthiĩ atũrugĩre mũkimo wa ndũma na njahĩ. Hĩ. Ũcio no ũikarire thikũ ithatũ Gĩgathĩa. ũgĩkahota. Thuita Thuita aka motherboard Gĩtaũ driver na angĩ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie ta Evergreen Supermarket harĩa ĩka ithano na Ndũrũ wa Bunda kũrĩa Wangigĩ na Mwaniki wa Kirini MC Makeruro onake mĩtambo-inĩ mũno na mũirũrĩ wa Smart Foot Uniform kũrĩa Sabezi na Kamau manager wa Clean Chef Supermarket na kauga tũmũgeithĩrie manager Ndĩritũ wa kũrĩa branch ya Lang'ata. Na angĩ aingĩ mũno ta kanda yaktaga ĩtagwo Eboso ũcio anga nĩ wa kũrĩa kwanyu. Eboso nĩ mũrata wakwa. Aktaga Tausi. Nĩ mũrata wakwa, yes, Na yes. Kĩrukũ mzee moja nake ageithĩke mũno na acio angĩ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie. Asante. Tũtingĩhota kũmathoma othe, thengiũ. Haya, ũririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno. Ndũkareke mũthuri, mũtumia kwanja nĩwenderere, ndũkareke mũthuri oime ategagũrĩte. Ahota kũhara na ti wĩra atanona nĩ ng'aragu, ng'aragu nĩ kĩndũ kĩũru. Angĩhota nĩ egagũre wega, na kwĩgagũra wega nĩ kũrokera mũgate wa Kingsmill Bread. Ciana nĩ ithiĩ thukuru hĩndĩ ĩno iragĩthiĩ thukuru kana ona igĩthaka, tondũ no irabatara gũkorwo ciĩna hinya wa gũgĩthaka. Ciĩgagũre mũgate wa Kingsmill, ũyũ to mũgate wa gũkũhũnia, nĩ mũgate wĩna indo iria mwĩrĩ waku ũrabatara mũno. To mũgate mathondekaga Kingsmill, nĩ mathondekaga keki, magathondeka thigonji, ĩni nĩ mathondeka buns. Buns. Nĩ mĩthondekage buns. Tene rwĩmbo. Buns kaĩ itikũhĩa. Ithuĩ twarokagĩra ngima. Buns ti mahĩa. No wage kũnyita nyamũ ĩno. Ah. Ici nĩ iria mũhoete mũthenya wa ũmũthĩ, nĩcio ndĩramũhũrĩra. Yeah. Na wakinya mere ndĩ okuona ndĩ o sawa, ndirĩ na ũru, Ngai nĩ amenyereire o wega. Merage macio mekire ũcio ti ũhoro, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere. Tahũra mbica thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake irĩ irima, nĩ ruo na thĩna wana mahĩtũkĩria ĩ kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi, kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi. Mwariganĩrwo nĩ ũtugia mũtugaga naguo, mwaũra nguo ngingo yake ndarĩ ĩratuĩka. Woi mũtirĩ tha inyuĩ ona ndarĩ arabuga. Woi kĩrĩro na ruo rwa itũũra rĩa Wangigĩ, mona ciana cia ndigwa irĩ bara ikĩgirĩka, mũmaikĩtie nja mũkamatua maskuota ĩ, nacio indo cia ithe mwega ĩra mũtirĩ thoni, nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni. Na wakinya mere ndĩ okuona ndĩ o sawa, ndirĩ na ũru, Ngai nĩ amenyereire o wega. Merage macio mekire ũcio ti ũhoro, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere. Yeah. Ĩrĩka kĩrago engineer. Kĩrago engineer mwena kama asanta. Ĩni. Mwariganĩrwo nĩ ũtugia mũtugaga naguo, mwaũra nguo ngingo yake tarĩratuĩka, mwathĩnjĩra cibũ ndegwa nĩguo mwĩtĩkĩrie, na hũre kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie, na hũre kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie. Oi, atĩ ndarĩ mũracĩrie. Oi. Ndadi arĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tandũ a mũcio mweti ũhoro ũyũ nĩ ngomo ũrĩkũ wa mũtonyire akua ĩ kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi, kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi, na wakinya mere ndĩokuona ndĩo sawa, ndirĩ na ũru Ngai no amenyereire o wega, merage macio mekire ũcio ti ũhoro, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere. Rũu rũgwĩtĩtio nĩ njaũ wa matha na ngeithĩrio mwaũra gũtũ mũno kũrĩa Kanduma kũrĩa Kanyanjara ĩna mathĩa wa kahiga mageithĩke mũno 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 ona wa Karatu ndakira ndona ndĩmuohorithie na njũrie roho wa ndadi arĩa irimohorere, mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ mwandũ aitũ ĩ, na njũrie maitũ nario ndadi othe mamuohere, na njũrie maitũ nario ndadi othe mamuohere. Ĩni maina warĩ caũ na ndamoheire othe niĩ. Mwana wa kahĩ arĩ ruo na indo cia ithe, kuoherwo kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra, twamenya mũrĩ aitũ na tũrĩ anyu ĩ, andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano, andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano, nĩ twabundithĩtio kũrekanĩra no kaĩ maya oi harĩ ona ruo. Mwana wa kahĩ arĩ ruo na indo cia ithe, kuoherwo kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra, twamenya mũrĩ aitũ na tũrĩ anyu ĩ, andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano, andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano, wakinya mere ndĩokuona ndĩo sawa, ndirĩ na ũru Ngai no amenyereire o wega, merage macio mekire ũcio ti ũhoro, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere, nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩ ohere. Nĩ ndamoheire niĩ. Tahũra mbica thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake irima, nĩ ruo na thĩna wana mahĩtũkĩria ĩ, kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi, kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi. Kĩrĩro na ruo rwa andũ a itũũra rĩa Wangigĩ, mona ciana cia ndigwa irĩ bara ikĩgirĩka, mũmaikĩtie nja mũkamatua maskuota ĩ, nacio indo cia ithe mwegaĩra mũtirĩ thoni, nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni, mĩgũnda yothe mũkendia, ciana cia mũrũ wa nyũkwa ikaumĩra bara igatuĩka maskuota. Oi. Mwariganĩrwo nĩ ũtugia mũtugaga naguo, mwaũra nguo ngingo yake ndarĩratuĩka, mwathĩnjĩra cibũ ndegwa nĩguo mwĩtĩkĩrie, na hũre kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie, na hũre kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie, nĩgetha mũtũingate kũrĩa mami ahikire. Oi, mburatha cia baba. Oi, oi. Ndadiarĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tandũ mũcio mweti ũhoro ũyũ nĩ ngomo rĩkũ wa mũtonyire akwa ĩ kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩra nĩ kĩhiũ kwĩ ũrogi na wakinya mere ndiokuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai nĩamenyereire o wega merage macio mekire ũcio ti ũhoro nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩohere nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩohere. Woi. Mwana wa kahĩ arĩ ruo na indo cia ithe kuoherwo kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra ndamenya mũrĩ aitũ na tũrĩ anyuĩ andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano andũ matihanaine ningĩ tũrĩ akristiano tũrĩ athomi gatonye wa mbũgua mũrĩ na bishopu Beni gathaia na ngoni watho itana ithuĩ kũtũma mũthiĩ mũmere atĩ nĩ ndamoheire kĩa biũ Bishopu Beni ũmahoere thabarĩ njega Bishopu Beni mahoere thabarĩ njega na mwakinya mũmere ndiokuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai nĩamenyereire o wega merage macio mekire ũcio ti ũhoro nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩohere nĩ ndamoheire cai mothe na igũrũ nĩohere ai eni aya ndamoheire biũ ndangĩriganĩrwo. Haya nĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna mwako ndũgathĩnĩke rĩngĩ tiga gũtinda ũkĩriũnga gũkũ atĩ ũgathiĩ harĩa hena thimiti harĩa hena cuma nga nĩ ũrendwo tairo ningĩ ũkahuthũka kũndũ kũngĩ nĩ ũrendwo sinki nĩ ũrendwo maũndũ maya mothe me nduka ĩmwe na nduka ĩno ĩmwe ĩgakorwo mbũya wega maũndũ ma bei K Pipes and Fitting Center kambuni ĩhotanĩire guoka na indo cia mĩako marakwenderia indo ciothe cia plumbing kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gĩa plumbing kuma mĩberethi na by the way nginya mĩberethi ĩrĩa ĩhũthĩkaga wiring-inĩ ya thitima mĩberethi ĩyo yothe nĩ marakwenderia mĩberethi ya maĩ matheru ĩrĩa ĩtagwo PPR mĩberethi ya maĩ ma gĩko ĩyo yothe matangi na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ofa na to ũmũthĩ kiumia gĩkĩ gĩothe kwĩna ofa kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra matangi tareke ndore ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ngwĩre matangi ũranengerwo na bei ĩhana atĩa. Yes, kwĩna ofa cia matangi ma maĩ na mendagia matangi mothe ma kambuni ciothe koguo we wathiĩ nĩ ũgwĩcagũrĩra itangi rĩrĩa ũkuona gĩgũkenia na ũnengerwo na bei ya ofa. Haya nĩ ndaga ndũmĩrĩri ĩyo. Yes, no kwĩna ofa ĩyo no makwendagĩria sink cia riko sink cia cioro magakwenderia iria ciĩtagwo granite tops water heaters iria cia kũhiũhia maĩ hau hau wenda thimiti wenda tairo mahũrĩre mena nduka kũrĩa Kikuyu Naikuru Eldoret Gongu Thika Kiambu Moro namba yao nĩ 0725 468 228 0725 468 228 yoyo wa Makagash twende. Aya ndahĩta ndoiga rwaka ndarĩ rũĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami rĩngĩ tumia wakuo thirĩte torĩa wa bacicio thamaki wakuo ngathira torĩa wa Herode nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩa thĩ riũa rĩarĩte na nĩ mangoma ti kamwana. Yeah. Nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ta ituamba iria cia Jorodani karĩkĩ gĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa woraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora. Ndagwathĩrĩirio rĩa kuma gũkũ gwa Kameme nginya kĩa ndege kwĩ maitũ wa Njirũ mũciari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthome Ndagatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩingĩaingĩte kũrĩa na kũnyua ngũhoere wa mami yeah. Nĩ ũĩ wega injinia arĩkia kũhiũha mũtũngi wakwa yendaga wũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ wũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoko na mũici akĩiya ayaga nĩguo athiaga kene no ti akarĩre onawe tua cira wĩtuĩre Shiro Jeni geithania kũrĩa suburbs Kikuyu na mere nĩkuo tũrarũringithio ũmũthĩ hwaĩ-inĩ Suburbs Grill yani aya ndĩrakũrora ngona ta wakĩtwo na mbaũ thĩ ya gũcuha tũrĩte nyama ya mũrirũ gĩathĩ kĩa ngoma kĩrathimagwo na maithori athekaga rĩrĩa ekuona kĩguũ gĩa thakame mũkĩmayũ gĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũcio ũrakenirie Odhiambo. Ngeithĩka Kamau wa Mamba Nyaga wa Tonac Surveys Kĩrĩma wa Thogonoi wa Moidoli aranjĩra atĩ me mũcemanio hau suburbs Kikuyu Conference Hall ndũgatũtigio tweterere o hau ũgũre kĩrĩa ũragũra we ũgũre kanyama kĩrĩma kĩrĩma githĩ ndarĩ na mbia wega ĩni ũtweterere hau suburbs ũgũre kanyaki auga nĩho macemanĩtie na athuri aya ndĩrakũrora ngona ta wakĩtwo na mbaũ thĩ ya gũcuha tũrĩte nyama ya mũrirũ gĩathĩ kĩa ngoma kĩrathimagwo na maithori athekaga rĩrĩa ekuona kĩguũ gĩa thakame kĩro kĩaihũa gĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũcio ũrakenirie Odhiambo. Yeah. Nĩkĩ kĩgeni gĩkĩũronire kwĩ Odhiambo ũrarekereria mũthithũrĩo nĩ memenyi na ũĩ mũrĩo kũna ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũndũ arĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie Nyarũgunga. Yeah. Aya, yeah. Nyina wa mami gũtirika gwateire no ruo rerire maitũ ndũrĩ ndigiri ũtahe maĩ na ũramũruma ũramwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũhũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ kĩero nĩ wũimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo. Yeah. Waithaka mbũra nĩ waigua geithia andũ othe a Rũkũbiũ na ũgeithie nyina boro. Nyina wa mami ndakũiganania na ciana iria ciarumire ricaci gĩkua ciana bote kũruma maitũ wĩna kĩrumi thĩ na igũrũ no nĩ ndakũra thimĩra Odhiambo mũkwendi no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ Wanjirũ ndũgũthiĩ nake mũciare wanyu na Odhiambo no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ Wanjirũ ndũgũthiĩ nake ĩra Odhiambo ekĩre kĩo. Ĩni Odhiambo nĩekĩre kĩo atie bidii Geithĩka wa Monica nĩ anyue uji power ye na mũkombero aya we ciakĩre marĩ gatonye rĩ njigua he tũ pills tũngĩ mũnyuaga Twa homa ya maniũrũ. Tũnyuaga twĩ nau. Ya andũ a thikũ ici. Ĩĩ nĩ nduge andũ karĩ ũnjĩkĩre. We ndũrĩ wa thikũ ici. Nĩ wa tene. Nyina wa mami ndakũiganania na ciana iria ciarumire mbica cigĩkua ciana bote kũruma maitũ we na kĩrumi thĩ na igũrũ no nĩ ndakũra thimĩra othia bomo kwendi na ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ anjirũ ndũgũthiĩ nake mũciare wanyu na hũthia mbo na ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ anjirũ ndũgũthiĩ nake ĩrahothia mbo ĩkĩre kĩo. Ae. Yani. Chukua. Ah. Yeah. Ae. Ah. Chua. Ikoriri mangĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ngĩruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa. Yeah. Ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti chomo gũrĩire ciana ciaku korenda ciana ciakwa ngatinda ngĩrie thara korenda ciana ciakwa ngacurĩrie mĩrĩo ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa. Yeah. Haya nengera indo. John wa Tyson. Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkiuga warĩa kĩama itikararwa tukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa maheni hĩndĩ ciothe thimũ ciakwa nduoyaga ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa. Yeah. Ndatinda shamba gwaku ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ithe ti como gũrĩire ciana ciaku korenda ciana ciakwa ngatinda ngĩrie thara korenda ciana ciakwa ngacurĩrie mĩrĩo ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa. Yeah. Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru njĩra atĩ warĩa kĩama itikararwa tukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni Hĩndĩ ciothe ndigithia ngoma, nengera indo, nengera mbia, nengera mbeca ciakwa. Ae, nengera we. Sure. Aya, no ririkane ũrĩa ndakwĩra atĩ wenda rĩu kũgũra indo cia mĩako ndũgatinde mũriũngo nduka ĩmwe ĩgakorwo nĩ ya gũ-sort maũndũ maku mothe ma mĩako. Na rĩu we no ũhote kũrũmbũiya mwako waku, no ũhote gwĩciria kũrĩa mbia ikuma, no ũhote kũrora mabundi maku tondũ matirio no ũgũre handũ hamwe na nĩ megũkũrehera nginya site na marakũrehera matirio cia gĩkĩro kĩa igũrũ. No nyende ũthiĩ wone taps iria menacio, mena taps mĩthemba ma makĩria ma 40, 40 types, mĩthemba ĩ type cia riko, cia nja, cia kũ, gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Cioro mena mĩthemba mĩingĩ biũ, mĩberethi ya maĩ matheru na mĩberethi ya maĩ mena gĩko. Mahũrĩre thimũ, namba nĩ 0725 468 228, 0725 468 228. Metagwo K Pipes and Fitting Center. Aya romothia tũrĩkia tũinũkĩte, tũtigũtinda gũkũ, wĩra ti ũmwe. Ĩ rũrũ Gatonye rwĩtĩtio nĩ andũ, ndĩrona rwĩtĩtio nĩ andũ 763 wiki 2 thiru. Andũ 773 nĩo metĩtie wiki 2 thiru. Ah, matara. Tũmainĩre tu. Mainĩre. Gĩtirũgano nĩ ũhoro ngũheana wonekete mũhuro wa riũa wa mũthuri wathomete wega ĩ na kahikia mũirĩtu mũhonoku. Paconero watĩtwo nĩ andũ ĩ akĩanjia kuma mũka thutha na cuka guku guku mami ciugo igaga ciatũmaga andũ maite maithori gĩthua mũthũre ngeithania gwa thiong'o mũno. Na rũrũ no rũgwĩtĩtio nĩ Njũgũna wa Goshen Butchery harĩa Sabezi mũkũrinũ Njũgũna. Ĩ na akauga ngeithie Mr. Gatonye tinogere hau ũkĩrĩaga mũtura. Pasonero nĩonire wĩra ĩ kambuni nene na kĩheo gaturwa. Andũ mamwĩtaga Pasonero ĩ mamwendete tondũ nĩ amateithagia. Pasonero watĩtwo nĩ andũ ĩ akĩanjia kuma mũka thutha na cuka guku guku mami ciugo igaga ciatũmaga andũ maite maithori. No rũgwĩtĩtio nĩ John wa Tyson Tours. Yeah. Pasonero nĩaingĩhĩirwo nĩ wĩra ĩ akĩanjia gũkinyaga gwake na nduma. Mũtumia wake wendetĩkagia eĩraga nĩ atumia angĩombĩte. Pasonero watĩtwo nĩ andũ ĩ akĩambia kuma tuka thutha na cuka guku guku mami ciugo igaga ciatũmaga andũ maite maithori. Nginya ngoni watho itanaga thaia macemania nao magaita maithori. Pasonero aumĩte mũka thutha. Oi. Yeah. Mũtumia wake akĩhoya irĩra akĩrwo wega nĩ athiĩ kwa mũndũ mũgo athiĩ aheo ndawa akahe mũrũme nĩguo ainũkage tene ategũcererwo. Na noguo ekire mũtumia wake ũguo noguo ekire akĩhe mũthuri wake ndawa. Pasonero wũi akĩgarũrũka akĩanjia kũrĩraga o ta mwana. Pasonero watĩtwo nĩ andũ ĩ akĩanjia kuma mũka thutha na cuka Guku guku mami ciugo igaga ciatũmaga andũ maite maithori. Oi! Mũtumia wake ũguo noguo ekire, akĩhe mũthuri wake mĩthaiga. Pasonero wũi akĩgarũrũka, akĩanjia kũrĩraga o ta mwana, rĩngĩ akirakira akagamba ta thenge. Wow! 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 Kwanja gwakinya ũtukũ gatagatĩ metoro, Pasonero akagũthagũtha akaringaringa mũka na haha thutha na kĩgoko na kĩnyamũ kĩreru kĩreru haha rũthĩa-inĩ kĩreru, akamũringaringa na kĩreru na haha mũgongo, agoka akĩgamba "Wow! Wow! Wow!" Rĩu ningĩ gwakia rũcinĩ aheo cai, Pasonero nĩ agũrũkire biũ. Aheo cai akunda ikaire mbere, akarora igũrũ ũrĩa twagambaga tũihĩ, akagamba ta thenge ĩna maĩ kanua. Pasonero ningĩ ekĩrĩrwo irio, ekĩrĩrwo irio arũma gĩciko kĩa mbere, akagamba ta thenge ĩna nyeki kanua kana mĩrĩo mĩhohu. Ano Pasonero nĩo mandĩkanaga wĩra. Kwanja rĩu kwĩ hĩndĩ agambaga ta thenge ĩna fureno angĩonire ageni moka, harĩ kaũndũ agamba Wow! Wow! Aya, wewe wewe rĩu. Rĩu korwo Pasonero arĩ mũraihu ta Gatonye, rĩu bahati nĩ tondũ arĩ mũkuhĩ, angĩoya thingo igũrũ akagamba "Wow! Wow! Wow!" Tondũ ũraihu ũrokĩrĩra na kũgamba. Anyway, thank you so much, thank you. Hĩndĩ agambaga ta thenge ndwaru. Aya, thank you, mama Kangari. Rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ rĩu ũngĩkĩria hau rĩu nĩ ũgwakana. Ũrĩa wathiĩ wahota kũgwata. Rĩu rĩ, ndĩraigua ũkiuga Friday ũmũthĩ, Friday ciothe ũkoragwo harĩa Gĩkũyũ. Friday ciothe hũraga rwĩmbo harĩa Suburbs Kũu Grill. Kũu nĩ kũu ũkĩmainĩra rũu rwa Pasonero. Ũmũthĩ nĩkuo ngũthiĩ kũrĩkĩria Pasonero tondũ nĩwagiria tũgambe rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ agamba nginya ta thenge ndwaru, thenge ĩna rĩrĩ, ĩna mĩnyoo kana ĩna ndigana. Ĩyo ĩna ndigana nĩ kegambĩrwo Gĩkũyũ. Rĩu ngũthiĩ kũgambĩra kũrĩa Suburbs Grill, nĩ hau Gĩkũyũ harĩa ndaraca-inĩ kũrigania na Ibogod Wholesalers, harĩa China maikaraga, nĩho Suburbs ĩkoragwo. Ndahona. Ũkĩringa ndaraca ya Gĩkũyũ hau, ĩrĩa ya ngari, ti ya magũrũ, ĩrĩa ya ngari nĩgetha cingĩre Gĩkũyũ town, ũrona kĩbaũ gĩakwa hau, hena bana yakwa hau na rĩtwa Suburbs Grill. Hau nĩho ngoragwo Friday ciothe, nĩho ndĩrathiĩ kũgambĩra ũmũthĩ. Very good. Naguo Saturday na Sunday ngoragwo harĩa Tunda Paradise ĩ harĩa ĩka 5. Tunda Paradise ĩ harĩa ĩka 5, harakirwo Naivas opposite. Ũgĩikũrũka na Nairobi gatagatĩ wa Pero na rũgiri rwa China, nĩho ĩrĩ hau thutha. Ĩĩ. Ah, nice, nice, nice. Yes. Nĩ watũkenia na andũ aingĩ nĩ manjĩra ngũhe ndũmĩrĩri nĩ nderwo ngũgeithie. Ũhe ndũmĩrĩri? Ĩĩ. Ehe. Nderwo ngũhe ndũmĩrĩri nĩ Kaingĩ ndũmĩrĩri ndehagĩrwo nĩ akũrinũ kĩhe yaku basi. Nyina wa Kĩritũ. Nyina wa Kĩritũ. Anjĩra ngũhe ndũmĩrĩri Ehe. atĩ nĩ wamũkenia mũno. Ndamũkenia mũno na rũciũ rĩ. Kwanja ũthenge ũcio nĩ wamũkenia. Akenio nĩ ũthenge. Ĩĩ, atĩ rũciũ. Rũciũ nĩ ngathiĩ ũthoni wa uni wa Mwaĩ harĩa Ndũma, na marauga nĩ matũthikĩrĩirie mũno mũno mena mũthuri wake Wilson Mwangi. Ndũma nĩ handũ, Stacy? Ndũma. Ĩĩ, hetagwo Ndũma, ĩĩ, nĩ handũ hetagwo Ndũma. Harĩa Ndĩia. Stacy eciria Ndũma. Ah, ti ndũma ĩno ya thoko. Mũratwara ndũma. Ĩĩ. Kwendaga kũria mwatiga ngwacĩ nĩkĩ ndũma nĩ handũ. Kũrĩa kwa nyina uni kana ithe wa uni nĩ nĩkuo tũgakorwo rũciũ. Ĩĩ, twĩna ũthoni hau, na ũngĩkorwo wĩna ũthoni kana ũhiki kana igongona o rĩothe, niĩ nĩ njũkaga na nĩ ndĩ namba ya thimũ. Ĩ, ndũkĩheane. 0722. Yes, tapotige tapotige nini. Kwa miaka 24 Safaricom tunasherekea kwa kusema asante na super deals for today. Kenera 25% off thĩinĩ wa business fiber package ya 50 Mbps harĩ mweri wa mbere. Safaricom Business nĩ ĩheanaga connectivity nĩguo ũhote gũtwarithia biashara yaku na mbere. Hũra *485#. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Ena namba ya thimũ. Ĩĩ, ũngĩkorwo wĩna igongona rĩothe ingĩũka kĩrabu kĩnene, nĩ ndĩ namba ya thimũ, nĩ 0722 669 168, 0722 669. 168. Okay. Na noyo na noyo ya Mpesa gatonyo ũngĩikia merĩ kana 1000 no ikũnginyĩra. Mũthĩ nĩ ngũkũmakia. Thank you. Asante sana. Ngai akũhe weekend njega. Onawe mũmemba harĩa ũrĩ, thank you so much. Kai ithuĩ tumagare, nĩgetha tũgakĩmenya ũrĩa gwagĩtinda mũciĩ.